Muhikania ri na githe ndakiuma ya thutha ani ma thutha atiga muhiki na githe ndatiga muhiki na githe matiathie yes na magethie kabereria kuria happy maya watu napewa wanyita yes kindu ri mathaa thita mugwanja-ini hau riu ni nyimbo icio riu ni ria DJ yekagira iria cio riu aria mari nao ri makambia kurigwo ati tondu rwimbo andu mareciria dance floor ni kuria rucikire ni kuria rwimbo rucikire no ndu ni hakinyaga handu karigwo atiri ai ng'ania ndagikorwo akina half an hour ono uria tumuwi ri half an hour ndangikoire ndagika icio ciothe ai half an hour hira keithomberie gwika atia kumucaria mamukorire kiromo kinja ruta akomeire metha yakomeire metha yes ndari thimbo ndari wareti ngobu matike moyete pete athiri gutharare kandikia gutharare kandikia na ndari pete safi na mitambo-ini ya Kameme ka mwingi ningetwo Mam Simon ni nani ningetwo Katatuke Homoka iki giatumire ugaruruke kumbuka mali yote sio yako pale by the way kiria wina kio umekabidhiwa na mwenye mali kwa sababu mwenye mali ni Mwenyezi Mungu yes akunegera hau ita custodian getha indo icio ituike cia ukuguna na cia ukiguna aria angi riu arakiuria ni kigi kiwonire ni tondu murata wa mwathani wakiri muhoi wari mwitani na iguru watonga ri warikia guita maithori na kurira Jehova ri watonga gwaciria atia wagarurukire tondu riu ni wikira macicio manduma ndu kuona ni wambata ngari chichio ndio kuona na ndwendete merio na ndu na ndwendete ciungano iria waziaga ndio kuona ni maundu ma muthemba ta ucio yes no rege na rege nitukiuaga atiriri the nature of man ni kwaga kindu gitagwo ngatho yes ndirigite kuona ni mundu mwatiriri ndirigite kuigua story kari ka magegania muno we story kasi cia magegania muno ucio naiguire story kari ka magegania yes riu ri muiritu ri na mwanake ri mageka uhiki yes anyita teremeka ke nimeka uhiki na wao mawikite muthenya wa Friday yes no anyita mageka uhiki muthenya wa Friday meka uhiki muthenya wa Friday ri magacoka ni mathia kindu getagwo honeymoon of course no anyita na ru honeymoon ino matiathiaga mari o eri yasa ni moete the aya marugamagirira na some few friends buddies na githe ukiona nigetha ru honeymoon igicike honeymoon ikorwo ikirio sawa na magithiaga town imwe iria cikoragwo guku Nairobi cikoragwo ciurite guku mu Kenya cikoragwo ciurite ikeno they decided that wona twarikio hiki Friday ori twarikio gukorwo na andu aya angiri the following Saturday moendege niguo mathie ikeno cia honeymoon and rugano rugikihinga following Saturday ri magikioya ndege magikuruka kuria mai-ini iguya twitaga mai-ini thiru kuona niguo meguthie honeymoon mathie honeymoon na megengi ya kindu ta andu aya magukinya 10 wanyita andu megukinya ki 10 ota 10 riu ni mwanake na iretu aria angi na anake aria angi magikuruka mabatha ikoroka mabatha ri na ndwe haru no ndaika 45 kwa gwe kiuga ikinye tha 4 ri mari mabatha na magakioya nyumba ni makibukite o tene uria magagithie gwikira ki ikeno ciao honeymoon mikawe yo ikoragwo kou na mahitia ma mikawe ri ikoragwo kou he mahitia mamwe makoragwo meho mariku ungia mikawe no iguru ri ndiri ikeno no umire na kou njogoka gukoma ati mikawe no iguru ndiriki ndikoragwo ikeno tukaire ni mundu ndiri ndikoragwo
no ri woge tuika ati ni tumeka tungi eno egitagwa ta lambada na kuria kungira nere ikuwa volume na kuria kungira yes ko ikano yana atia ihana mwaki leu ri no amenya ni makiradi Saturday ri yes leu makeba kwi familiarize na kindu gitagwo mukawa gwo mwene environment ya mukawa yes gwo mwene magicoka riu ikinyeria kindu mathaa matha 8 ri matigaikarite haria mangetheire iria mari othe yes muhikio muhikania murugamiriri na ciangi na ngengi eno engi na andu makiri na tunyamu twao magikiambiriria riu mathaa ma kindu 8 ri yes maingira magiona riu haha na tondu tukire gukena ri na ni twaria twahuna ri ni twaherwo indo cia gwika atia cia gukena kurukia yes makirero miti leu no amenya ni menya ngati guka na ciokaga dabu makiambiriria guikurukia na no mararia story yes kinya 11 thaa 1 yes makiria ringi thaa 3 ri yes uyu muhikiri akiona regwa we munogu yes anyita na regwa muno ya munogu na ni munogu na no njitikire tondu muhiki ni anogaga muno muno muthenya wo hiki akiuga regwa very tired anyita abi akanogoke are kwathie ke atia akahuruke athia akome anyita athia ke atia na akome eigirire haya na magikirana ni sawa ithuĩ na ithuĩ tutiwa ha tukiria miti itu aya nao anake ri maingire makirana kundu guku ri ai guku nkora gutire ikirana we ni tu maumire twanyita tuthie kuria riu maundu magiriire ni tu maume na ikoro na kwina gatagati kao kwina hiki magire ni tu mandie akina makiwa hapa na we are so tired ile kitu tuthie tweke atia tukakome nyinyi mkirudi tutakuwa sawa twanyita leo ule muhikania ri na githe ndakiuma ya thutha na ni thutha atiga muhiki na githe ndatiga muhiki na githe matiathie yes na magethie kabereria kuria happy mahe watu na pewa wanyita yes kindu riu mathaa thita mugwanja-ini hau riu ni nyimbo icio riu ni DJ yekagira iria cio riu tiende arakiruta riu yes sherehe bila pombe ulisikia wapi I'm telling you mizuka pale yes ithe ndukuona wacha sherehe inoge wacha ibambe yes wanyita aya leu ri ari ohoro guka no akimenya ringi na ringi mwakirikia kuria miti na githe to nginya ugiukire nigetha ukonori muhikania ri yes athie kuonoria ri kumbe ni arathie agakora hena metha ingi hau yes ina wadada egataki yes mariro no menye mundu ari ho ndi amatawa nugu ona hiki othe ni athaka ucio thiini wa book of record ri akure mundu wa mbere gwikirirwo mucere honeymoon thiini wa record cia Guinness na Kenya ari thirio ai kira ona matiri ithe rona izenduka riu andu mazenduka yes aria mari nao ri makiambia kurigwa ati tondu rwimbo andu mareciria dance floor ni kuria rucikire ni ora rwimbo rucikire no ndwe ni hakinyaga handu karigwa atiri ai ng'ania ndagikorwo akiina half an hour ona uria tumui ri half an hour ndangikoire ndagika icio ciothe ai half an hour ri hira kitwambirie gwika atia kumucaria mama korire kiromo kinja ruta akomeire metha yakomeire metha yes ndari thimbo ndari wareti ngobu matike moyete pete athiri ni kutarare kandikia ni kutarare kandikia na ndari pete ucio ni mundu wa mbere gutonya in the book of yes wow itago book of world Guinness book of record gutonya hau athiete honeymoon ucio ni wa mbere kuiywo mbete the following day the following day after we go hiki hana pete hakuwa na pete
Na ujue pete sasa wakati utaoa wa mama hii yako mtakuwa na pete mbili. Yes. Moja itaandikwa wa mama. Yes. Na hiyo ingine iandikwe kitowero. Yes. Wa mama atakuwa anavaa yenye imeandikwa kitowero. Yes. Unaona? Na wewe unavaa yenye imeandikwa wa mama. Wa mama. Yes. Sasa ni gani iliibiwa? Ilikuwa imeandikwa nini? Ilikuwa imeandikwa bibi. Ya thire. Ojo ndio bondo wa mbere. Kuligwa mcere. Happy day. Ajigua kule mariga go kabasimati. Ege ngwire. Ndo renda nwira na ihenya. Yes. Urekerio haraka. Na ni uthire. Andu matigire wathie dance floor. Yes. Kumbe na yo cokire wahura kona wathie aikarania na iritu eri mehaguro na mariega muno. Mo ateru ni ngumzo. Eni. Yes. Eni. Na niraiguite makiuga sijui kana ni tamaa ilimpasua fisi msaba. Ndugu kama iga. Yes. Ni uguo riu. Na ndukajurie wacokire ugithia atia kuma. Kautiga no horo cio. Horo cio turigeria hau. Turigereria. No betene yairwo. Ya mutumia. Ari to mutumia. Sawa. Na gitoro, these are some of the music kana songs gukorwo nacio thiini wa ngari yaku. To kagacuni na kudade no wagu ukoragwo na nyimbo ta ici. Yes. Atiri mwana rimwe ugithie ri ni irutaga undu ungikorwo wi thiini waku. Yes. Wanyita ungituma ono ugie na kindu gitagwo gukuhaniriria nake ati nie ni njui na ngamenya mimi ninajua uri uki nake kaiga ino ngoro na ni ndakunengera. Yes. Wanyita no horo cio wa kwiheana ana kuga ni ugutungatira u ngai ni ugutungatira mwathani. No ta imagine ugithikiriria tu ororofeni waima hau gacuni wathikiriria gacuni waima hau gathikiriria Sarafina Karagiko. Yes. Uthiete muno atinde maundu maku makwagiriire ri. Yes. Ugekira rwimbo rwa Samido. Yes. Ruretwo toxic love. The toxic and the toxic. Row. Mwana. Icio nicio nyimbo iria ati kuma hanginya witeithie ne dududu. Athia muno huzabi. Hapana. Nenda ringi na ringi ugakorwo na such kind of music. Yes. Then wa playlist yaku. If you believe in God, and I believe that awe ni witikitie na tondu wana ukiri murathime. Yes. No getwo Joeli. Onoko ni njui POP undu watuirio kamenya Joeli ari u. O Joeli. Ona ndu ucio no. Joeli uyo mucembe. Nawe. No Joeli no merekere Biblia-ini. Riri twakana. Riri twakana. Ukuri ifuku ria Joeli. Ni juona ndu wathoma ivena ciko cha. Ona ki. Ni juga ndikae na nia ngaga moyo ndi ndathoma no njuno kuri ifuku ria Joeli. Yes. In fact ona ndubataraga muno guthoma kirikaniro nigetha ukona muoyo. Yasa. Okondu ndu wamenya. Ubataraga okumenya maathani ma Ngai. Yes. Na muno makiria maria Kristo atwirire he condensed them into two. Akiuga wende Ngai na ngoro yaku yothe. Yes. Na meririria maku na meciria maku mothe. Ucoke ume wende mundu rungura wendete. Yes. Warikia gwika uguo ri we na Ngai ri ona Joeli ndurabatara gutinda ukimuthoma. Aca. Tondu Joeli araheana ng'ano cia ciana cia Isiraeli. Rwanyita. Riu we ungihota kwenda Ngai. Yes. Na ngoro yaku yothe. Na meciria maku mothe. Na meririria maku mothe. Ucoke wende mundu ucio. Ati ona ukiuma haha. Ni uramenya waima wendete u. Nyendete Ngai. Ucoke wende mundu uria ungi. Ta uria wendete. Ta riu ndi haha ngwire gitowero tu ndaguthaitha. Yes. Ndeithia tu na ciringi 200. Wanyita. Ugakira ukona reke ndimwende uria njikite atia. Ndiendete. Ukahurira kaigo kamwe tiga gwikira ngurwe yo oi. Reke ndarire hurire kaiga ndimwire atige kumikira tiga gwikira ngurwe yo muthuri ngukwirite mbeca cigana njoya 5. Haya
Leu ri etia gutinda ukimikira tondu no monyuma namo na Simon ndamuheke meri na nie ndigwo na maigana matatu na nie ndigwo na matatu nigetha ngakora tigiti wa gwikate wa kugoka rucio oka na rokareke ndarire tu ni ndu wa muthuri uriku ni ndu wa muthuri gwitwo wa Simon ruku gwita gukwenda mundu uri ungitwara wikite atia wiyendete yes of which that you fail in all fronts yes yeah gomba na horo gomba thiko ici watwikire mundu ambagiria ona no ambe wandike kaundu ukumemorize na nimo ratagu urakomba yes no wandike kaundu na ni mahendi urandika tondu madunge mu convince madunge ruta bia muhuko wake ndangitiisa aca no nginya ru ona mugikijadiriana na your wife bange maheni atendera riu ni uria gwaikara ni no ndirona ni no nginya ngombe na mundu ndirona ingikomba ni muthoni na tondu ni uramenya wega ndekwira ma na riu athi wa mwira ma umwire ndurite nyumba icio mbeca ndungikatia ndungiciona riu mukambia kujadiliana na your wife itungimwira mwana nerekirire mboco-ini uru na twi thibitari ni wife yes mukone no ire gihota kugerehe thibitari ahota guka thibitari kana twire thibitari he ndagitari mwaine itungimwira riu tungimwira atia Ngai mukambia kurani riu tungimwira atia Ngai riu ni maheni murakonkut yes tondu naho kwenda mundu uria wiyendete ene ukiraga tarukaigua ona no ngira ona njigue muthoni agikomba na ndari mbeca nyingi arenda matano andi na ngiri ta 10 ya muko yes akaigua kira agita nginya Ngai riu mani riu agikorwo we manduriri riu nie magwika atia kurora naku niguo araiga ani ndira gakomi aiga kwenda uko enda witize watu wenyu kaiga matano ndaenda ndina 10 nginya gwanja murera na kureire na Nairobi ndirikanaga my friend sometimes back riria utaringi tari njake magokira okiroko na mutumia wake wa mburi uria maciarite ciana nake magokira rucine makawahoya maria hoito maria honoki maria eri makawahoya marike kuhoya ri muthuri ucio akera mukatiriri na tondu ona ngari na teko nginyia tauni ri ndunengere ngiri igiri ndimikire maguta ona ngadetetie ngiri igiri akinjira amwititie magana 800 manginyie tauni thie hura maundu kuu njoke njike atia njoke hunduke nigugucokeria mathia marieri oria atari we ndreciria marathie na mutumia aku na guka guku tauna kuria kungi koguo marathie marieri koguo mutumia akuitwo ni muthuri nake muthuri no reka atia uratwarithia ngari nake mutumia haha riu ramanyitaga bagi igirire ha ndio wa uguo kiria aigirire aciaro-ini bagi anyita yes makiambiriria guka muthuri riu nake ni mahoya nigetha rore atiriri kana ni gukai igikinya ki igikinya tauni ikinye Nairobi ni ngari nigetha riu kuma hau eke atia agibagenye ehurithanie na ni meguka we tondu mokire au taringi na andu acomokagira haria ukaingira haria kiria nigetha umonjo goko kirite oguo ugoka ukaimira na gukwanga naku kuu nikuo matuikanagiria ani megutwikania niguo no nerona ngari yakiirie tawa nyumba reke na ringi mundu niageragia tu miujiza na tondu ni muhoire ri ukamenya Ngai no eke kaundu yage kuhora yage kuhora yes magiuka magikinya jamu-ini makinya jamu-ini ri ngari wihorere ngari ekatia hora yahora ri yes riu na githe ti makiambe riu makirigwo ni naku na hatire betoro hakuhi riu ri hakiri anake aria maumiraga utamenya kuria macomokaga muthenya niki ngari iri reke twike tumitindike yehere bara umai wanyita
Leo mutumia kuma ri. Ndui ne nginya akiume nigetha ngari ikiatia. Igitindikwo. Yes. Agicio to ikiuma thi ri na nimona wacamaria ewe mari. Agutindika ri. Yes. Ndagithi ndagitiga kibeti ha. Hau ngari ni thiini. Nigetha moime meke atia. Ngari itindikwo. Itindikwo. Akaguteithia ngwire. Reke kibeti keguthwo. Reke ambererie kuga mbu. Reke ara muthuri haima na 10,000. Kibeti-inĩ kĩu. Na matiuma mbia cia maguta. Ngari ihorire. Reke ara muthuri. Nĩkĩ? Nĩkĩ gĩathiĩ? Kibeti na kĩna 10,000 mũtangaria. Ũkiugire ndore mbia. Ndũngĩmũria igua hĩndĩ ĩyo ndũngĩmũria mbia. Ndio tungĩmwĩra ũguo. Nĩ kwamba we kũmaka wakamwĩra ũhoro ũcio cinkĩte kĩrĩa arauga rĩ. Mũgũrũ mweheria ngari kĩ? Bara. Mweheria ngari bara. Kibeti gĩathire ũguo. Yes. Thimũ ĩgĩthiĩ ũguo. Na 10,000 gĩthiĩ atĩa? Ũguo ĩkĩnyua maĩ. Kĩnyua maĩ. Mũthuri ũcio rĩ. Yes. Anjĩraga atĩrĩrĩ. Kaingĩ na kaingĩ rĩ. Twana ta tũrarehana igũrũ na nyina wa Njũgũna rĩ. Nĩndĩmwĩraga enda mũndũ ũrongotere wĩra. Tondũ Ngai nĩahiũhaga kũrĩhanĩria. Yes. These things do happen. Nĩguo. Andũ aingĩ by the way. Ũkoraga mũndũ etirio mbeca gwake. Ndananeana. Acoka aingĩra kĩrabu. Aringwo mũcere. Aringwo basimati. Aringwo kabasimati kana mũkorobia. Akorwo sawa. So it happens. Kaito iroke. Obere no akenia muthoni muno araigua muhiki arakuonga nginya ngirevi. Yes. Ngirevi ni thubu. Yes. Ndaikuongete ugathira. Ukomoka hana atigara ihinde. Kana rukonda. Nairobi by the way ti mucetho. Asa. Nairobi utuika wahetia thigari cia kanjo. Ucemanie na thigari ici cia maguru. Ucemanie na andu atwitaga pickpocketa. Nacio na by the way nio manakorwo mari oru muno na gukonwo tondu Nairobi niri conmanship kari muno. Hatari kwa usalama. Na nĩnjũona amwe no ukorwo hihi ndũrĩ wacemania na gastairo keho na kaingĩ mũndũ oka Nairobi ndacemanagia na gastairo kau. Mũtwaranĩte ũguo. Nĩguo. Nĩtiguo. Rĩngĩ nĩ kũrĩa marona ndigara. Kũrĩa maruthuri. Nĩtiguo. Na mũtwaranĩte na mũndũ na mũtiũwaine. Ndũĩ mwena na wĩkĩ. Wĩ mwena ũrĩa ũngĩ. Wĩ mwena ũyũ. Kana mwena ũrĩa. Ndũgũkongĩte. Nawe wĩ mwena ũyũ. Ĩni. No aguthimeire tene no na we. Yo hana kinangovu. Yes. Kana hana ri. Yes. Kura gwetagwo watuka. Ndetiguo no we Nairobi. We Nairobi. We Nairobi. Na matia mareika maiyaga ringi mari andu eri kana atatu. Yes. Ndetiguo. Niguo. He mundu anjirire ate haria barabara ira itagwo Ronald Garari. Yes. Okoro uguo ri. Arandi Nairobi oro uguo ri. Akoretwo arandi. Nairobi. Yeah. Arikia gucomoka thukuru riu nira mundu aikiugaga riu hatiri undu tanganja reke thie ki kethie Nairobi kethie kia matawa. Yes. Wanyita akiwatonya ndari na mbia ciena kuria iri ana ciringi 500 ni ciari nacio koguo arandire arandite ndiarigana njirite nikio kite gwika no mbeca icio nocio ciari tigi nicio ciari tigiti wa gucoka ki na muci wa gucoka na muci athiete ũguo hau Ronald Garari. Yes. Akiona mũndũ nĩ agũithia mbahaca. Akiona mũndũ ĩkagia moko mĩhuko ũguo. Akiona mũndũ mbahaca eka atĩa? Yagwa. Akiona mũndũ nĩ eka atĩa? Nĩ agũithia mbahaca haha nĩ wondondo. Na ndaneka atĩa na ndanamenya. Wanyita. Agĩkĩhiũhĩrĩra nĩgetha athiĩ ageke atĩa? Agakĩoe mbahaca ĩyo. Akĩoe mbahaca ĩyo. Agĩcoka akiona naho hena mũndũ ũngĩ nake ũkuonete atĩ mbahaca nĩ ĩreka atĩa? Nĩ yagwa. Yes. Makinya harĩa makinyanĩire atĩ makĩoyanĩra. Ucio akimwira atiriri nyamu ri tondu riu tuona twi nawe ri wega ni tunane na tondu turakiunana tutingiunanira haha tondu hena andu angi onao meka atia mamiona wanyita ukanguonia aria tugwika atia tuthie gachum tuthie tukeke atia tukaunane mbahaca
ndo tonyagia cioro cia kanjũ. Yes. Acio nĩ mũtonyagia cioro cia kanjũ. Mamũtonyirie cioro cia kanjũ. Ucia mũtonyirie cioro gĩa kanjũ nĩgetha meke atĩa? Nĩgetha magayane. Matonya rĩrĩa matonyire rĩ. Yes. Aya na tondũ rĩu nĩwe wakĩrĩ na kĩndũ gĩtagwo bahasha rĩ. Ũyũ agĩkĩmwĩra hingũra bahasha. Wanyita? Yes. Mahingũra rĩ. Na nĩekũhingũra atĩ ndekũhingũrwo. Nĩahingũrirwo. Yes. Akĩona ti mbeca yarĩ nacio. Aca. Ndarĩ na kĩ? Na mbia. Ndarĩ na mbia. No akamwĩra igete ndarĩ na mbia rĩ. Yes. Ũyũ akĩruta kahiũ. Akĩruta kahiũ. Ĩno na gũtiarĩ thimũ. Yes. Akĩruta kahiũ. Rĩu mwĩkoro gĩa kanjũ. Yes. Na itiathambagio hĩndĩ. Na gũtirĩ ũndũ ũngĩka. Nĩ atĩa ũngĩka? Atirĩ. Na nĩwonio kahiũ. 500. Yes. Wĩthiĩre. Na gũtiarĩ thimũ. Aca. 500 ĩka atĩa? We 500 nyua maĩ. Wĩthiĩre. Rĩu rĩ, no harĩa acukĩire matatũ. Hau acukĩire matatũ. Yes. No ho acokire. Acokire gwacukĩire matatũ. Agĩthiĩ gũthaithana ngari-inĩ cia kwao. Rĩu mũnyaka hagĩũka mũndũ wamũmenyire. Nĩwamũmenyire. Na hĩndĩ arathaithana akaiga ndwarai tu. Nyinũkiai nginya mũciĩ. Wona ndakinya tũmũrĩhĩre hau. Na gũtirĩ thimũ hĩndĩ ĩyo. Aca. Mũnyaka hagĩire mũndũ ũreka atĩa? Ũramũmenya. Gĩtoero nĩkĩ? Niĩ rĩ. Nĩkĩ korakĩrĩra? Ndire tigiti. Te tigiti? Na ũkire atĩa gũkũ ũtarĩ tigiti? Ũkire ũmũthĩ? Igũkĩte ũmũthĩ. Na nĩkĩ kĩũru? Niĩ njĩkire atĩrĩrĩ. Tigiti wathiĩ kaĩ ũtegũcokaga? Nĩgũcokaga nĩ kũiywo njiyirwo. No wakũiya gĩtoero witũ. Nĩ mũndũ ũngĩ ũnjĩria twitũkaga na mbia tũkuonete. Ĩndĩ gũtiarĩ wabici. Aca. Wabici cikoragwo cia kĩrĩa? Cia macako. Yes. Gũtiarĩ? Rĩu nĩ mũndũ ũcio nĩakeria na ikanga. Rĩu mwanake ũyũ rĩ, mwanake ũyũ nĩndĩramũmenya. Mũkuei. Reke tũthiĩ. Ona hatirĩ na thĩna nĩngwĩka atĩa? Nĩngũmũrĩhĩra. Acokire anjĩra atĩrĩrĩ. Kĩrĩa kĩamũigaga hatĩka-inĩ rĩ, nĩ atĩ ũyũ nĩma nĩakĩmũrĩhire na akĩmũkinyia na agĩkinya. No hathire kũheana ndeto irĩkũ? Ndeto icio ũrĩa gĩtoero araigirwo tigiti kĩ? Nairobi. Nĩcio ciaragio taũni. Nĩcio ciaragio rĩu ĩrĩa gĩcagi. Onwo. Atĩ gĩtoero kũhana atĩa? Tirĩ kaũru. Nĩtuona nĩ ũracokire. Karĩ kĩ maragwĩkira Nairobi? Maraborire. Atĩ marakũingĩrĩtie kĩoro gĩa kĩ? Gĩa kanjũ no ndĩronio kaiyũ. Ũrega weka matigana na ndeto icio we ndigithia ndikwenda wana ũcio. Maũndũ marĩkũ macio ũratinda ũkĩnjũria nginya girlfriend yaku? Wathiĩte Nairobi kaina ndũngĩnjĩra? Nĩ ndĩrathiĩte ũguo kũgeria gwethetha. Na nĩ atĩ ũguo ndĩraigua. Nĩ andũ mararia ndeto cia mũhu, niĩ nĩhana gwĩka ũguo. Aria wega. Wakĩrĩhirwo tigiti na wa Tom. Ĩno ndũkanathake nayo. Kũrĩ kuru. Ĩno ndũkanathake nayo. Kwĩyumĩragia nginya andũ magetua nĩakũhoyanĩra. Ũkarũgama ũgacemania na mũndũ agakũria, ningependa kukuuliza Tower Sacco. Tower Sacco iko wapi? Rĩu we tondũ wakorwo warandire. Na ũretua ũrĩa ũĩ. Na Sacco. Ũkamwĩra mimi sijaisikia. Ũkaigua mũndũ ũngĩ oka. Mchungaji Bwana asifiwe. Amen. Bwana asifiwe mchungaji. Amen mtoto wangu. Nimefurahi sana kukuona. Bwana asifiwe. Tangu wakati tumekuwa na wewe kuambia zile baraka nimepata baraka mchungaji. Mambo imekuwa baba. Hebu kwanza kachoka muhuko. Kama unakana shilingi 500. Tere gũcokia guoko. Ene ona gũikĩrio tũbebe. Akare bebe. Nĩgetha onayo wamũkĩra irathimo iria. Ukaigua mũndũ ũcio akwĩra, wacha nikwambie ndugu yangu. Kama kuna mtu ambaye amebeba baraka katika Kenya hii, ni huyu mchungaji. Huyu amebeba baraka. Sio we.
amebeba baraka. Nakwambia nikienda kwake watoto wangu hawakuwa nasoma. Tulikuwa na shida ya mashamba kwetu. Mama yangu alikuwa mgonjwa. Na hata kama ningekuwa na pesa ingine mchungaji ningekupatia. Ningekuwa roko ni ngiri 5. Ukaigua mchungaji ambwira atiriri. Ni sawa tu, hamna wasiwasi. Hata nashukuru kwa sababu ya hii ambao umenipatia. Lakini hata ningependa tuombe. Ndio mroga metavara. Wana ndio hutirio ne kiugo. Heririo ri mukereka herinde. Tare ko yuora yuo ri. Ngetho ringero isiama. Waigetwa kando yuo. Ni kana iro ndio ndaitherũ. Wewe kando oringero ciama. Edi. Yes. Ukona aruta mbete. Mchungaji. Yes. Aruta mbete. Akera ndugu ile atiriri. Yes. Hata ningependa tu shika ipete. Shika ipete. Na kama hata kuna kitu kingine ambao ungependa niombe, leta tu niombe. Yes. Wanyita. Akaruta riu ringi ta ciringi 200 iria igugitigarite. Na akaneana nginya wareti. Ukaigua werwo atiriri riu yo nawe. Yes. Angikorwo wina wareti kana mbia. Wiki atia? Wigirire haihoyanirwo hamwe. Irathimo icio ri ndikaigue ndi wiki. Akangwire. Akagutaithia ngwire. Wathiaga matatu-inĩ ya hanyu gũthaithana te njigai hawa kĩmũmũ nĩo njikaraga ũkĩrĩraga ũkoria rĩngĩ gũtunywo Ngai. Amwe manyandũ atene marĩ kaũrimũ ka rĩrĩ gagwĩta mamu wao nginya mũndũ mũgima. Ti mami Ngai wĩngarire hanyu ũigue makakaigĩra na thĩ nĩ maiyongĩ rĩu ningĩ andũ aya nĩmegũtũninĩra andũ a gĩcagi. Rĩu makaka nĩ akĩhawa kĩmũmũ. Yes. Kana hawa kimu. Stage ĩtagwo ũguo. Kana ha maĩ. Ndwanyita nĩoĩ. Ndwanyita. Ai gũkua. Rĩu nĩ ũgĩkua. Wagĩthiĩ rĩ arũgame mũikaranie nake kwanyu. Nĩgetha ũgetie bĩa. Ĩni ũgetie bĩa wa gũcoka. Ũtiarĩ thimũ. Kwĩgoma mwanyu aiga. Nĩkĩ warĩ ũkaumaga wĩtio. Nĩkĩ ũcio nũcio. Niĩ njĩtagwo Mbũrũ. Na kai muoka no kai kari ki na ndegũcoka go muthi. Ũyũ rĩ wona tũrenda kwamba mwambe mũmũrĩhĩre ngari nĩ lift twamuhe. Ĩno nĩ ciringi 8. Akakwĩre babu ajo agacoka cuka-inĩ akanegena Ngai. Ekwĩra andũ rĩa akiri. Wĩ mũndũ mũgima ũtoĩ kwĩmenyerera. Ũnengerirwo mbete. Werwo ũthiĩ ta harĩa. Ũrũgame hau. Ũmĩnyite. Nĩgetha mchungaji eringe ciama. Ũcoke ũrore thĩ. Ũige mbete hau thĩ. Wamĩiga hau thĩ rĩ. Rĩu ũcoke. Haha harahoerwo. Wanyita. Rĩu hau wakora nginya mathire nginya na kĩbandĩ gĩaku. Matinatiga. Nginya kĩbandĩ gĩaku matinatiga. Aiwa mchungaji ndirakwĩra andũ na maiyĩtwo ona niĩ ndatigire hanyani na marigu ũborwo nĩngĩirwo nĩ andũ ũcio metaga mchungaji acio acio ona wendaga kũringĩrwo ciama acio nĩ mangĩaningĩire ciama no kũrĩa tu wabaroria na ritho rĩngĩ ngĩona na kono ciama mararinganĩra rĩ matigũkorwo mahano aca na mchungaji ũrorĩrĩria angĩkorwo nĩararinganĩra ciama na nĩokire ndagũkorwo akĩũria njĩra aca agũkorwo akĩmenya kũrĩa gũthiĩ tondũ na yakĩringa ciama rĩ eringĩre amenye bara egũthiaga na matiakenire nĩ manumire marĩ o erĩ nĩ manumire. I was a young man. Yes. No riu ndi kana okoro ucio no gituraga. Ndire kwira uri okoragwo. Yes. Ukoro okoragwo ku na ukoni manship ukoragwo ku. Uthiaga ona mbere. Okay ni atuteithie. Kana iro ti mucetho muthuri. Kana ona ko tigo guka goka ha kija bestri. Ko ni tonya geno na iro. Igire mubore. Ndi ukiheana gohoro. Ndi ukiraheana ona riu. Sawa basi.
na mbere gugitungatira bururi uyu no muhaka tutungatire muingi na muno makiria gutungatira amu Kenya especially ni undu wa maundu maya mamuhingaga muno makiria na tukaga kwi mawakiri ni tondu ringi na ringi tutiui tondu maundu makonainie na watho nikio gutuikaga ati kwi andu mathiaga thukuru makamathomera tondu ithuĩ no turemwo ni kumamenya mawatho mothe mawatho maria me bururi uyu ndungihota kumanyita na mutwe me mothe ati umaige mutwe ona tho kiugaga andu othe magi uko moyo watho yes niguo ugaga no nikio tukaga riu kuri inyui tondu he kindu metaga ati ni ignorance. It's true. Ithe ndugiona ignorance of the road ignorance no ri maundu ta mari uthite na mbere utuhete haha ri reka tuge ithuĩ twĩna mũthoni tũtirona handũ tũngĩkorwo tũmamenyete na nĩtũkĩo tũkenaga geithia mũthikĩrĩria nĩgetha tũcoke ona thutha hanini na nĩtwakiugĩte mũthenya wa ũmũthĩ tũgũkorwo tũgĩkinyũkia ikinya rĩngĩ nĩgetha tũtonye thĩinĩ wa kaũndũ kangĩ kerũ o gakonainie na maũndũ megiĩ will. Thank you mũno Mansaimo na MC Gĩtoero na Mũthoni. Nĩ ngatho mũno nĩ tondũ wa kuona wiki ĩngĩ nĩ wega gũcokagĩria Ngai ngatho tondũ maũndũ nĩ marahanĩka ũgakora mũndũ mũrarĩ nake ira na ũmũthĩ mũtirĩ nake koguo mũndũ ahetwo kanya ta gaka no gũcokeria Ngai ngatho mũno na nĩ Ngai gũgĩtũhe hinya na ũgima wa mwĩrĩ. Wa mbere nĩ ngwenda kũgweta atĩ andũ nĩ makoretwo marĩ kĩrathi-inĩ na Mansaimo andũ nĩ arutwo ega na athikĩrĩria akameme nĩ arutwo marathikĩrĩria na njĩra nene mũno gwĩciria topic ĩno nĩ hutĩtie andũ aingĩ on a personal level. Yes. Na ũgakora maũndũ maya nĩ maingĩ mũno makoragwo makirĩte kũu mĩciĩ-inĩ no andũ matimenyaga solution yamo nĩ ĩrĩkũ kana kinyagia njĩra ĩrĩa mũndũ angĩrũmĩrĩra maũndũ macio nĩgetha one kĩhonia. Yes. Na gwĩciria avenue ĩno nĩ hete andũ kanya ga gũthoma maũndũ kinya matoĩ nĩ ma existaga nĩguo ũraigua mũndũ aroria haya maũndũ macio makoragwo kuna nĩguo ndũire na thĩna nĩguo no nĩkĩo tũkĩrĩ ho tondu akire ikoragwo akihana ndagĩtarĩ nĩ athiaga kuona mũndũ arwara mũndũ aigua nĩ aturwo nĩ mwĩrĩ nĩguo ndagĩtarĩ athiaga gũthima agakwĩra thĩna waku ndagĩtarĩ ndathiaga kũgeithio aca so rĩu nĩtũkoretwo tũgĩthoma na nĩtũthiĩte wega na nĩtwambĩrĩirie ndeto cia will na tũkĩaria maũndũ maingĩ makonainie na will na last week tũkĩambĩrĩria ndeto cia creation of valid will na tũkiuga will yothe yathondekwo before yambĩrĩirie kũruta wĩra no mũhaka ikorwo kana prove ni valid nĩguo na maũndũ marĩa twambĩrĩirie last week nĩ maũndũ marĩkũ marĩa matũmaga will ikorwo invalid kana invalid na last week nĩtwagwetire tũkiuga ndeto ya mbere ĩrĩa ĩroragwo thĩinĩ wa validity ya will nĩ kĩndũ twĩtaga capacity. True. Na thĩinĩ wa capacity tũkiuga nĩ ũhoti kana ũkinyanĩru wa mũndũ ũcio gũkorwo agĩthondeka will. Very true. Na tũkĩrora maũndũ merĩ ma thĩinĩ wa capacity tũkiuga ĩmwe nĩ age factor na ĩyo ĩngĩ tũkiuga nĩ mental capacity ya mũndũ ũcio. Na thĩinĩ wa age nĩ twarire tũkiuga ciana no ithondeke will no will ndĩngĩkorwo invalid nĩ tondũ wa age yao tondũ kũringana na watho wa Kenya ciana kana mũndũ othe takinyĩtie mĩaka 18 ndarĩ na hinya kana no hoti wa gũkorwo akĩandĩka contract yo yothe kana gũkorwo akĩandĩka will recognized nĩ watho. Na o hau nĩtwakĩarĩire ndeto cia meciria tũkiuga ũhoro wa capacity ya mũndũ mentally mũndũ ũcio meciria make rĩ situation ya mori ihana atĩa hĩndĩ ĩyo arandĩka will na nĩ twarire tũkiuga andũ othe meciria mao matarĩ makinyanĩru kana mũndũ othe wĩna thĩna wa meciria watho ugaga ndangĩhota gũkorwo akĩandĩka will invalid no nĩ twacokire tũkiuga nĩ kũrĩ na exemption kana nĩ kũrĩ maũndũ marĩa ona mũndũ ũcio arĩ mũrwaru meciria make nĩ maũndũ marĩkũ maroragwo makonania kana angĩthondeka will no ĩtĩkĩrĩke na nĩ twaugire ndeto cia understanding yake na capacity yake ya kũmenya maũndũ marĩa areka na tũkĩaria mũno tũkiuga mũndũ ũcio nĩ arahota kũmenya kana memory yake rĩ ĩrĩ na mũthemba ũrĩkũ meciria make ona matarĩ makinyanĩru rĩ mũndũ ũcio nĩ araerewa maũndũ na nĩ twakĩaririe na njĩra ndaihu na tũkĩaria kinya ũhoro wa insane delusions. Yes. Na hau nĩho twaugire beliefs iria andũ angĩ makoragwo nacio ikoragwo ciĩ so deep atĩ mũndũ ũcio ndũngĩhota kũmwenyenya ndũngĩmũruta thĩinĩ wa maũndũ macio
etikitie na maundu macio no makorwo mundu rational kana mundu reasonable, mundu wina meciria mega ndangihota gukorwo agiciria na mucirire ucio na kogo tukiuga mundu angiandika will hindi iria ari under the influence ya insane delusion she affect will yake, then will no ikorwo iri invalid. Undu wa keri kuma capacity no undu uria twa discussaga ni kindu taugire gitagwo knowledge and approval kana mundu gukorwo na umenyi na kuhitukia maundu maria areka. Yes. Na undu uria taugire man Simon ni ati hindi iria mundu arandika na will no muhaka ukorwo ukimenya maundu maria urandika ukorwo na ugi wamo ni uramaerewa na maundu macio ukamahitukia na tukiuga hindi iria iroragwo kana mundu ucio ni ari no menyo na kana ni approve maundu macio ni hindi iria arasaina will yake. Na tukiuga ni kuri hindi ingi mundu angikorwo ugisaina will dura understand no tukiuga exemption icio ni ta for example hindi iria mundu athia he wakiri instruction at the time ya kuheana instruction you understand, you have the knowledge ya maundu maria urenda na uka approve maundu macio na koguo wakiri angicoka andike will kuringana na instruction ciaku na aeke kuringana na uria mwirite will yo no gikorwo ugisaina ndura understand maundu mariku macio no ikorwo iri valid considering ni wa mi understand how kafere. Yes. Na hita tu understand ndeto cia time of knowledge na approval. Nitwaririe horo wa will yothe ithondeketwo under duress kana under coercion. Yes. Na ni hari kindu kingitagwo gitagwo importunity. Importunity ni kuga ni annoying persistence. Annoying persistence na ne joy andu aingi ni magwikora mutego-ini uyu Friday ni muthenya wa Valentine. Ndeguo. Annoying persistence yuga mundu agagutindirira. Yes. Agagusukuma agaguconvince kinya ugatuika annoying. Yes. Ugetikira ti tondu ni urenda no nigetha mundu uyu akweherere. Ni hari rugano thiini wa Bible rugaga muthamaki tikanari muthamaki kanari mutongoria mundu waturaga ahurahuraga gate-ini yake. Yes. Kinya mundu ucio akiuga reke njikire mundu uyu uri arenda nigetha njeherere. Riu nao kuri andu makwandika wiru gugikinya Friday uiga mundu ngari yake ni achenjia ro ne ugethie kwi mundu fulani no ti kwenda ni guthingwo kuri athingirwo ni mundu uyu kinyona nigetha mundu uyu nigetha ngie na thayo wa meciria ri reke njikire mundu uyu. So importunity kana that annoying persistence to an extent ati ni urahota gucenjia mind yaku nigetha utige ku influence on mundu ucio. Importunity no ikorwo rimwe ya a way to invalidate a will. Nikuga mundu ucio ni guthingwa thingirwo muno tigwendaga no agitikira nigetha andu acio mamuthumburaga matigane nake. Na nitogire mundu uria wonanagia knowledge na approval kana mundu uria ugaga mundu ucio ni aerewaga na ni understandaga maundu ni either no akorwo ni executor niguo no ungithie uge mundu ucio ndamenyaga maundu mariekaga riu watho ugaga mundu ucio rauga uguo no agiriro kurehe wira wakonania ni ma mundu ucio ndataukagwo ni maundu na ndamenyire ni maundu. Ni hari itanathi kinya riu ringi tugite ni ngwenda kugweta kaundu uhoro wa capacity. Capacity intoxication kana drunkenness no facilitate mundu gukorwo atari na capacity ya kwandika will. Ugo ni kuga atia mundu agikorwo ari murevi muno to an extent yati mundu ucio darajierewa niguo ona daramenya ni kwa arathie andu aria koraga mundu handu ha guthie east gwake arathie north niguo kana mundu ureta kinya muti ugakora ni muthuri areta mutimia yake my sister kinya ni ariganirwo no kana mwitage mpango wake wa kando riu ugakora maundu maingi ni marahanika mundu ucio dara understand ni kikirathie na mbere. Koguo mundu ucio angithondeka will kana assign a will are in that state ya kwaga ku understand due to intoxication then we will digikorwo iri valid ni tondu meciria make matira understand kana darahota ku appreciate maundu maria areka. Koguo hindi yo kora mundu ati ni aheo shufa ciga nona nigetha erigo niguo nigetha anyitithio karamu uguo asaine we will digikorwo iri valid na no yathi igoti-ini ndingihitukio.
Omothe ngwenda twambĩrĩrie harĩa twatigeire last week. No tutanakinya hau ri. He mundu uranjuririe kiuria na nwega nyambe ndikikuri tondu ndiramenya ario mitambo-ini. Okay. Na kiu ndireci ati ne he bata wa kumuigira. Kiu wa ukumucokerio direct. All right. Aranjuririe atiriri. No muhaka will yandikirwo mbere ya wakiri. That was the question. A short answer ni Asha. Thank you. A long answer ni eterere next week kana next week but one. Yes. Hau niho tugambĩrĩria. Thank you very much. Uhoro wa miandikire ya will. Ya miandikire ya will. Yes. Ngwĩciria nĩ iganĩra. Ona ngenda gũthiĩ rũraya rĩu no athiĩ. We actually will ũkĩandĩka no kinya we no wĩyandĩkire. Yes. So long as formality iria tukadiscuss no aci observe. Na tondu formalities icio nĩ nyingĩ nĩkĩo rĩkũbatarĩkanaga mũndũ wĩna ũtaũku na mũndũ wĩna ũmenyo wa watho. Na hau nĩho rĩ wakiri aingĩragĩra tondu nĩ akũhota kũnyita maũndũ macio mothe ama include in one document iyo gwita will. No rĩu wathiĩ kwĩyandĩkĩra harĩa kuga mũgũnda mũna ndahe Jeni, mũgũnda ũyũ ũngĩ ndahe Mũthoni, ũhoro ũthirĩre hau. No makĩria kwandĩka indo icio no aciheana na no aciheana kũrĩ maũndũ mangĩ magĩrĩirwo gũthingatĩrwo nĩgetha document ĩyo ĩtuĩke formal na ĩtuĩke acceptable. Thank you. Yes. Haya tũgĩthiĩ hau hangĩ. Ũndũ ũngĩ still under knowledge and approval nĩ kĩndũ twaugire suspicious circumstances. Yes. Na hau nĩho twatigeire hau tukiuga nĩ kũrĩ will ĩngĩthondekwo no amĩrora ũguo kauga Asha harĩ kaũndũ gatarathiĩ wega nĩguo na ũngĩkorwo na will ya ĩna circumstances ta icio ũrarora ũkona will ĩno nĩ njega maũndũ mothe nĩ mega nĩguo no muthondekere kana kuria yathondekeirwo kana andu aria mari na mundu uyu akimithondeka mutingi trust will niguo. Na one of the circumstances iria cingire suspicion ni gukorwo mwandiki wa will niwe wagia gicunje kiria kinene thiini wa will iyo kana niwe wa benefit muno. For example no atwarira wakiri will na wakiri thiini wa wiru iria wakora indo nyingi iria irari na mundu uyu niwe waheo. Kana ugakora mundu uria werite akwandikire will to muhaka akorwo ari wakiri. Either no akorwo ni your brother wa kwandikagira no ugakora thiini wa wiru iria mundu uria wamiandikaga niwe wa benefit muno kuri andu aya angi. That fact itself ni kwambiriria gwikira question mark. Okay, uria mundu uyu niki giakorwo niwe wandika na niwe wa benefit muno niguo. That is one of the suspicious circumstances. Na kungikorwo hindi teo wiru yakinya igoti-ini ina maundu ta macio kana kugia na ciuria ta icio igoti ni rikupose. Yes. Riuria how comes ati when we wa benefit na maybe you are not one of the primary beneficiaries. Yes. Okolo we na nduri hakuhi na family no we niwe wanengerwo gicunje kinene. That is one reason ya kuri suspicion. Another circumstances ni gukorwo mundu uria wa benefit ni wo ko propose aga the terms. When we ukwiraga mwandiki will ati inori he mundu fulani inori he mundu uyu fulani na ringi gukorwo na niwe uthathie ku introduce mundu kuri wakiri era ukangwonia wakiri wakwa ni agukwandikira wega ucokio benefit muno tondu maundu maya mugika will ikiandikwo maybe riu tiga we na mwandiki will gutire mundu ungi uramenya ni kuri will irandikwo niguo when we wa mu introduce wa muhe proposal wa muhe formula wa muhe kinya njira iria akugayania indo ati tunyo uyu nengero uyu uyu ndukamuhe uyu muikie nja then wa mu introduce kuri mwandiki ucoke benefit more then that is one of the suspicious circumstances. Another way suspicion igiumira ni hindi iria mundu andika will shortly before death. Mundu uyu andike will umuthi acoke akue rucio kana mundu uyu andike will umuthi acoke akue immediately. That will raise suspicion. Number one ni capacity ya mundu uyu mentally na in terms of knowledge na kana kinya ni akumenyaga niki areka tondu
mundu angiandika will acoke akue, for example maybe uma murwaru, yes, kiuria kia mbere gikurio ni akumenyaga akiandika will iyo ni amenyire ni will arandika na angikorwo ni amenyire ni understandire nature ya maundu maria gwikaga. So riu mundu angiandika will kana amend nona utuire na will miaka 20 no wakinya handu wa amend ucoke uhuruke. Yes, riu andu ni makuria mundu aikarite miaka 20 amend haho akue akua so riu ucio ni undu ungi uriizaga suspicion. So now riu suspicious circumstances ni itumaga issue ya approval na knowledge ituike in question. Yes, mundu uyu ni approve maundu maya kweri, angikora ndikire na akua ri condition yake ri yuma atia, meciria make ri mauma atia, mundu ucio na uma conscious kana no gusainithia sainithirio. So ciuria icio ciaumira riu will no muhaka riu igiko kindu gitagwo investigation. Yes, mawira marutwo nigetha ku decide kana ni gukorwo iri valid kana igukorwo iri invalid. Other than knowledge na approval, another thing igituma will itweke invalid ni mistake. Mistake is very common. Yes, wata gukora mundu arandika will, either arandika will yake na maybe kuri mundu ungi arandikira niguo, but in the process ya kwandika will asaina will ya mundu uria ungi akwandikagira ageciria will ni yake na athia meige. So arikia kuhuruka mugithie korora mugakora will iri asainitwo yake haha na ya mundu ungi signature ni yake document ine no egi no assignate the wrong document. So in that case that will they gukorwo invalid ni tondu wa that mistake. Undu ungi ni ati no uthie utwarire wakiri instructions umwire ndirenda will yakwa umiandike muthemba uyu, no wakiri akiandika will, for example ukore niandikite account ya fegi fulani XYZ, mbeca icio cieko ndirenda cithie kuri mundu A, then account number fulani ndirenda ithie kuri mundu fulani. No thiini wa mwandikire uria either confuse maritwa kana ona ukore ni a confuse kinya the amount, ukore mundu ragirirwo kuheo kindu ta 100 ni ongererwo 0. Yes, ciganona cioka milioni imwe. No mwandiki wa will ri kiandikwo ndagirirwo gukora kiheo mbeca icio kana na gukora on account iyo ndikinyitie mbeca icio niguo. So in that case then there will be a mistake, na mistake yo no invalidate will iyo. Koguo handu hothe hekwo undu uria utaintendetwo that amount to a mistake na will iyo no irivoko. Now there are two scenarios hindi iria hena mahitia ta macio. No ukore ihetia riu ri affect will yothe, which in that case then will yothe ni kurivoko niguo kana yeherio. No ukore ihetia riria hanika rira affect will yo partially. So ihetia riria riho ritira affect the entire will. Koguo in that case riu no kororo circumstances either igoti they decide ko implement part iria tari affected ya will yo kana etiganirio will yo yothe kuringana na urito wa mahitia macio uria maigana. So riu circumstances icio cingiumira riu ukorora mahitia urito wa mahitia macio nigetha wonekana the best thing ni gutiganiria will ino kana the best thing ni ko implement maundu maria matari na mahitia utige maya mangi mena mahitia masolvo na njira ingi kuringana na kiwatho. So a mistake can also invalidate a will. The other thing is coercion kana undue influence. Na ni twahutetie haha tukiuga will mundu agithondeka ni kwa atari na that free will uteyendeire niguo, no wa mithondeka ni tondu wa kuforcwo ni mundu. Ni kuri andu makoragwo mari sawao no thiini wa meciria mao ni urona matieciragia na ihenya niguo, ni andu aria tungiuga they are weak, their mentality is weak. Koguo mundu ucio iko ageka uguo tiete ni murwaru meciria no mental capacity yake ni weak. Yes, na koguo gakora mundu ucio ni arerwo we he mundu uyu indo ukirathimwo
maundu ta macio. So gakora mundu ucio ndanandika ni tondu niguo akwendaga no ni tondu ni atuika influenced na ihenya. Either mundu uria amwira oguo ni muhunjia wake, amwira Jehova arakiuga indo ici ciothe nengere muhunjia niguo, kana Jehova arakiuga indo ici ciothe ndukae mathainiro niguo. So riu ugakora mundu ucio ena power over that person na ndarahota kwimikira decision ciake. Riu ugakora athondeka wiru iyo ni tondu wa influence from outside. Na koguo wiru iyo no ikorwo itari valid. Jeregi ya influence ni coercion. Mundu no kiahuthire force, wakora riu mundu anyitwe aitwo ngingo biu, ero wiru ino no muhaka omisaini no nginyo saini asaina nigetha akihonie moyo, akionokie moyo wake. Kana no ukore like you are saying importunity. Mundu ni agutindirira every day arokaga kuria indo no andikire indo no andikire kana ki kana ugakora andu angi marathi gukora mundu indi ari gitanda-ini thibitari indi no rwarite ha akuria ri na tuindo twaku ri urenda hatia niguo na indo ici yaku ri ni ucigaite indo ici ciaku ri. So ugakora mundu ucio what we call incessant talking. Mundu ucio arakwariria ndeto cia indo na cia will atagutigithiria. Riu kinyo gakora mundu uria riu under that influence riu akaigwa now he is obliged kwandika will, no ndanandika out of free will. So in that case nani kuri andu me mutugo uyu mataimaga hindi ire matida makiuria nurse ati we mundu urona aguthie matuko maigana ati mundu ni ona tarahotwa kana ni arahona oigwa ni arahotwa ugathi na karatathi na kalamu andika ugataima muthenya aria urona riu ari sawa ugathie na ranji kamena ni njoi kiria wendete muno ndakurehera ona gacuba ndoka na kona acida no ukunde o ha. So riu gakora mundu ucio ni influence ogwika maundu atakwirigirire ni agwika. Undu ungi invalidataga will ni kindu gitagwo fraud ni maheni kana gwika njira cia magendo ndi kana noguo. So nikuri andu mari mitugo miuru mansaimo ugakora mundu ni athie handu erwo ni urabatara mutimia waku na maundu maya muno ni mahanikaga especially hindi ria kwina migunda ugathie ugakora ukiendia mugunda one of the requirement ni consent ya the spouse. No tondu gutire mundu we spouse yaku haria mukiandikanira ri fata no uke na spouse kibande giake na mundu ronekana we ni spouse niguo. So ri ugakora mundu ni athie tha mundu ungi naku kamwira we ha nigu kanja kiria ngukanja we thie uge mutimia niguo. So ri mundu ukana mutimia agasaina haria ta mutimia ati ni aheana consent niguo, but that is fraud tondu ucio ti mutimia wake. Riu ni ukoraga nao andu angi mathiaga magetha mundu makauga uyu niwe mutimia wakwa na makamwandika haria nigetha ma disinherit the rightful spouse. Riu gakora muthuri ni mahitanetie na mutimia na tondu ni amenya mutimia eventually no arigia kindu tondu akiri mutimia wake na ciana ciake agathia getha gacungwa na hau agathia kamwandika haria ati uyu niwe mutimia wakwa wa mburi na ringi mutimia wake mekite kinya uhiki wa kanitha niguo. So riu ugakora wiru iyo yathondekwo na njira ya maheni kana yathondekwo na fraud kana ugakora na mundu ungi ni gu convince ro ta Friday niguo akerone tondu wanjirite hindi twaritie wi murevi ukigwetwa ngogo ngigwa heka wiru igite Equity niguo kiga no kagire Friday tukamedi we andika haria ni mutimia waku indo ciothe ndatigira mutimia wakwa meri no mutimia ule emoji etagwo Anjiko niguo. So riu gakora yathondekwo na njira ya fraud ni maheni niguo wiru iyo yothe na actually contract kinya ingi ni ichituikaga invalidated ni tondu wa fraud. Asante. Yes. Ketobe turugamire hau tobe tuthie riu PE na ni hega tuthiete wega maundu maria matumaga kana mangituma will ituike invalidated ni maundu athi ugwetete na ni mega na ni muthikiriria no arathie na mbere anyitite ana ni wega na ni undu andu aria magikoragwo na kuria thi cia nja ni ndona muthoni ni atwikira kuria online nigetha mukione wakiri ono thiu ni ukoragwo mugakarwa kana ni mundu ungi trust
Ko ndio kana kumwona ndio kumwonera hau ndigeciria thio yakwa nĩ kwĩtũkĩra Facebook harĩa nĩgetha ũkĩrore kana nĩ mũndũ ũngĩ trust kana nake nĩ fraud. Asante sana nĩ mĩtambo-inĩ ya kameme kayo ka mũingĩ na no ihinda rĩngĩ rĩa gũgĩcokereria nĩgetha tũthiĩ na mbere twaranĩirie na wakiri witũ Gĩcũkĩ wa Nyingĩ nĩgetha tũthiĩ na mbere tũkĩũhĩgĩte na tũkĩmenyete waga kwandĩka will na will ĩno ĩkorwo ĩ fraud na toguo wika waga gũthingĩrĩria mũndũ andĩke will na mũthia ĩgatuĩka invalid yakinya kũrĩa magoti-inĩ. Koguo no wega ũthikĩrĩrie nĩgetha ũthiĩ ũnyitĩte maũndũ marĩa mangĩtũma ona will ĩyo yaku mwakĩandĩka ĩkorwo hihi ndĩkahota gũkĩrũgamia gwakinya kũrĩa magoti-inĩ. Nĩ tũthiĩte na mbere na tũthiĩte wega bwana wakiri. Na harĩ mũndũ wahora njĩra ngũithia rĩtwa Mũthoni wa Kabu nĩ ndageithĩka mũno arĩ mĩtambo-inĩ nĩ athikĩrĩirie na salimika sana. So na no tũthiĩte wega na no tũrakĩrora maũndũ marĩa matũmaga will ĩtuĩke consider either it's valid kana nĩ invalid nĩguo. Na actually haha nĩho ũhoro ũkoragwo tondũ hĩndĩ ĩrĩa waigua will nĩ iragucanĩrio ĩkoragwo ĩrĩ thĩna ũmwe wa mathĩna maya tũragweta nĩguo. Either ũkoraga mũndũ arauga mũndũ ũcio ndarĩ na ũhoti wa kwandĩka will, mũndũ ũcio arĩ mũrwaru mũno ndangĩandĩkire will. Na this is a very common thing. Wakora mũndũ ũcio arĩ mũkũrũ mũno ona ndamenyaga kinya mũndũ no nĩguo, but now rĩu wakinya nĩ watho nĩ harĩ muonere wa andũ no watho naguo nĩ ũroraga. Yes, no muge arĩ mũkũrũ mũno yes, no nĩ understandaga nĩ ahotire kwandĩka list, yes, nĩ ahotire kũmenya ciana ciake tondu akihota gukora mundu hari mundu urakimenya migunda yake na thuri ni mamenya migunda yake niguo ta muthuri ndaiguire urio ni mwarimu cukuru ati mwari gwetagwo atia kiga no tuhuriire nyina atwire niguo so ru akihota gukora mundu ni amenya tufloti twake no amurie ciana akambira kuga akambia kugweta neighbor ke. Very true. So ri mundu cia gakonia thino wa meciria make hari kindu kiralak na koguo angiandika will no ikore tari valid ni tondu wa circumstances ta icio. Now, odoge very common, and actually this is one of the major reasons ile shitumaga will ituike invalidated ni forgery. Forgery andu othe ni mamiwe na andu makoragwo mari expert kwa kinya ni ndeto cia will, especially hindi ria mundu akura nena tuindo ugakora andu aria especially ciana iria enlightened kuri ciana ukoraga ni sharp kuri iria ingĩ no amucie ugakora kwa mundu anyita mutheo guo amira riu ri ukaikarage Nairobi tuikarage nawe niguo agathie agitunza muthe agatunza muthe akimutwiragia akimutwirangagia guo okira okogira kamuringa ngirathi ya juice akamuria muthe itumigunda ri wagurite tuigana one muthe nake ni gwikeno hari agakiuga ande hari ndagurite na hari akamuru niguo ona ngithi muhuko-ini wakwa wa igoti ri ndokire na rio ri ndukiaga taito hau niguo so ri ugakora mundu ucio magaikara nake oguo akamuthoma pole pole umuthi akerwo ndina kafloti hari akamuru kandika hau kafloti kamuru niguo uciakoria na mugunda ucio namba yaku ni ri kundu ndiraigwa migunda kuu ni raigwo muno kana maundu ta macio andika namba hau. So mundu ucio thia akiandikagira kawirwo uguo akiandikagira kawirwo uguo ria muico hindi ria kona muthe ni ambiriria gucunga uguo kamera muthe kira kirore haha ati ndirakurora wega muthe agoka gekira kirore kana ona akaforge signature yake tondu ni akionete uria agisainaga ugakora mundu ni andu ni mathie magaikara thi magathondeka will ikagayanio indo kuringana na uria marenda niguo magacoka makaforge signature ya mwene indo hindi ria mwene indo akahuruka nirio will ino igoke erutwo niguo mauge na mutheni atigite will yagaite ni andikite will riu ugakora will iyo andu ni mambiriria doubt ati twari close muno na muthe na ndiiguire akigweta ndeto cia will niguo gutire undu ata ona ni anjirite account ciake ciothe ona twathia nake bengi twathia nake gwika transfer ya migunda na ndaumire anjirite ni athondekete will niguo gwathi gwekwa investigation tondu nigugikoragwo na process ya confirm kindu ka ni forgery ugakora signature iria i haha na iria i hare ni anaine oguo niguo no ya subject to examination ugakora ni fake niguo is a very good fake na koguo will yagithi ikore ti mwene indo wandikire will yo ti yake na koguo ndungiheana indo ciene and
tuli hau Mansaimo nĩ harĩ kĩũria ndĩroretio nĩ mũndũ na nĩ kaũndũ nũtĩte karĩ very common. Ũgakora mũthuri nĩ akua nĩguo na maita maingĩ maybe nĩ atiga will kana ndanatiga will. Indo iria agatigĩra either mũndũ ta mũtimia na mũtimia akaga kũgarũra indo ici nĩguo will nĩ atigĩrwo na nĩguo atuĩka indo ici ndatigĩra mũtimia akwa nĩguo no mũtimia akahũthĩrĩria indo itarĩ na rĩtwa rĩake nĩguo ũgacoka ũgakora mũndũ ta ũcio nĩ ahurũka then ciũria ikambĩrĩria kumĩra kana nĩ kwarĩ na will gũtirĩ. Remember kwĩna will ya mũthuri ĩratigĩra mũtimia indo nĩguo no will ĩyo ndĩarĩ ya mũtimia nĩguo we nĩ gũtigĩrwo atigĩirwo indo. Andũ makambĩrĩria kũria will ĩrĩa rĩ nĩ kũruta wĩra haha will ĩyo ndĩarĩ ya mũtimia koguo mũtimia akua indo iria atigĩirwo harĩ na will yake rĩu mũgũthiĩ gwĩka succession nĩguo mũthitange gĩkuũ rĩu under intestate tondũ we ndanatiga will. Now another scenario notĩte nĩ ũgakora mũndũ nĩ atigĩrwo mũthuri nĩ akua ndarĩ na will na mũtimia nĩ atigĩrwo indo aciramatage nĩguo matirĩ marathiĩ kũgarũra indo iria nĩguo thĩinĩ wa kũringana na watho. Then mũtimia ũyũ akandĩka will ya kũgaĩra ciana ciake indo na indo ici cirĩ na marĩtwa ma mũthuri. Will watho ũmwe wa will nĩ atĩ ndũngĩheana kĩndũ na will kĩndũ gĩtarĩ gĩaku na kĩndũ gĩtuĩkaga gĩaku gĩatuĩka transferred rĩtwa-inĩ rĩaku. Koguo mũtumia ũyũ angĩkorwo nĩ atigĩirwo indo nĩ mũrũme na ndagarũrĩirwo indo ici mũtumia ũyũ ndangĩheana indo ici na will tondũ ndarĩ na kĩndũ gĩa kũheana nĩguo. Koguo indo ici cigacoka cithiĩ cithitangwo under intestate na nĩtũrĩkinya hau process ũrĩa ĩthiaga. So ũgakora he mũndũ ũranjũrĩtie kĩũria atĩ mami atigĩirwo indo nĩ baba nĩguo na rĩu nĩ ambĩrĩirie kũhe ciana icio ingĩ akĩmeraga nĩ akwandĩka will amatigĩre rĩu akoria niĩ na tũtiraiguana rĩ niĩ ngwĩka atĩa nĩguo. The answer is very simple. Ona angĩandĩka will ya kũheana indo icio will ĩyo ĩngĩkorwo ĩrĩ invalid tondũ indo ti ciake nĩguo mũndũ ndangĩheana indo citarĩ ciake. So nĩ wega andũ manyite hau nĩgetha mũndũ ndagathiĩ kũheana indo cia neighbor tondũ nĩ wandĩka will-inĩ. Koguo indo no mũhaka ikorwo cirĩ ciaku nĩgetha ũhote gũciheana. So those are some of the things iria ciroragwo nĩgetha kũmenyeke kana will nĩ valid kana ti valid nĩguo. Na rĩu wagĩkĩingĩra thĩinĩ wa maũndũ maya nĩ kũrĩ maũndũ maingĩ makĩroragwo thĩinĩ wa scenario ici tondũ nĩ gũkora kwĩ mistake kũrĩ different kind of mistakes kũrĩ fraud kũrĩ different kinds of fraud. Nĩ gũkora kinya kwĩ mũndũ ena kĩbandĩ kĩandĩkĩtwo mbica nĩ yaku marĩtwa nĩ maku no nĩ kĩbandĩ kĩene kĩoetwo gĩkarutwo kabica karĩa gagekĩrwo mũndũ ũngĩ. That is one form of fraud. Koguo nĩ gũkora mũndũ wĩna mbica ya Mansaimo na kĩbandĩ kĩa Mansaimo nĩguo na akandĩka will ya Mansaimo not Mansaimo nĩguo. That is fraud. Koguo nĩ kũrĩ scenario nyingĩ ciumagĩra na nĩ igoti kũrora rĩone will ĩno nĩ valid kana ti valid. Thank you. Tũgĩcokereria rĩu tũgoka na kĩndũ gĩtagwo recap ya mũthenya wa ũmũthĩ tũkĩheanaga namba na nĩgetha rĩu nake mũthikĩrĩria aigua iganĩra ndĩmeraga wĩ haha ũmateithie. Koguo na waima haha ti kuga atĩ no mateithĩkĩire haha no mwaranĩrie na kũu no ti thaa ici rĩu rũciũ mũkĩaranĩrie nao. Asante. Tũkwaragia ũhoro wa kĩndũ tũragĩta maũndũ marĩa mangĩtuĩka atĩ nĩ mekũ invalidate kĩndũ tũreta will. Correct. Na that is good. Rĩu kĩũria gĩakwa nĩ atĩrĩrĩ no tũrete kũmacokera na ihenya nĩgetha tũtekwamba kana hihi he ũndũ ũngĩ ũtekũgwetete kana tũmacokere na ihenya nĩgetha rĩu tũgĩũka hĩndĩ ĩno ĩngĩ tũkambĩrĩria na ũndũ mwerũ. No harĩ kaũndũ kamwe ngwendaga kũgweta before njokereire hau na njĩra nguhĩ mũno nĩ harĩ kĩũria gĩũkaga mũno kĩa married women na mawatho ma tene mangĩ twĩtaga common law nĩ mawatho makũrũ mũno na kũu twarutĩte ũthũngũ-inĩ. Atumia maclassifyagwo kĩrathi kĩmwe na ciana kana andũ arĩa meciria mao matarĩ makinyanĩru nĩguo. Ũgakora gũkĩrorwo andũ arĩa matangĩingĩra thĩinĩ wa contract atumia mekagĩrwo kĩrathi kĩu. So ũgakora ciana, unsound mind and women.
na reasoning ĩrĩa yarĩho nĩ atĩ mũtimia ahika hĩndĩ ĩyo matukũ macio atuĩkaga automatically indo ciake ciatuĩkaga cia mũthuri na kinyagia ũgĩkũyũ-inĩ nĩ waiguaga ta tene mũthuri agĩtara indo ciake ambagĩrĩria na mũtimia nĩguo kauga ndĩna mũtimia ndĩna ng'ombe 4 ndĩna kĩ mũtimia taranagĩria hamwe na indo nĩguo na koguo mũtimia ndangĩekorirwo na hinya wa kũheana indo na will nĩ tondũ onake nĩ party ĩmwe ya will na kinyagia ndukũ ici ngwĩciria kũrĩ community ũkoraga atumia nĩ marainheritwo koguo tondũ moyagwo nĩ ta property ũgĩtiga ngari atĩ ngari ĩno ndatigĩra my brother nĩguo na ũkamũnengeranĩria hamwe na mũtimia wakwa atĩ na mũtimia wakwa ndatigĩra my brother nĩguo so rĩu but watho ũrĩa twaugire wa Law of Succession Act 1981 nĩ warehire ũkĩgarũrania maũndũ macio ma common law no gĩtuĩka very specific ũkiuga either a male or a female has the freedom to write a will kana mũthuri na mũtimia hatirĩ na mũthutũkanio thaa ici thĩinĩ wa watho wa Kenya koguo no kore mũthuri ndandĩkĩte will no mũtimia arĩ na will yake ya indo iria cirĩ ciake na koguo thaa ici atumia ti matirĩ na incapacitated marĩ na ũhoti ta ũrĩa wĩna athuri wa kwandĩka will koguo nĩ wega hau andũ matigekage ũrĩa na nĩgetha kinya rĩu athuri arĩa mĩaka ĩgĩthiangĩte ya Gĩkũyũ arĩa maugaga airĩtu ahiku ciana mũtimia ndangĩgaya indo so rĩ maũndũ ta macio nĩ mahĩtũke nĩ mahinda na watho nĩ ũregete maũndũ macio koguo thaa ici mũthuri kana mũtimia gũtirĩ mũndũ tangĩandĩka will so nĩgetha mũndũ ũrĩa takoretwo kĩrathi last week athikĩrĩrie na anyite na ndagĩka ĩmwe nĩ atĩ rĩu tukĩaria ndeto ya creation of a valid will nĩ atĩ ũngĩthondeka will njega make sure wĩna capacity nĩguo make sure maũndũ marĩa mandĩkwo will-inĩ nĩ ũramamenya na nĩ wama approve make sure will ĩyo ndĩrĩ na fraud make sure will ĩyo ndĩrĩ na mistake make sure wandĩka will ĩyo na njĩra ya kwĩyendera gũtirĩ na undue influence kana coercion make sure will ĩyo ndĩforgetwo will forged ndĩngĩ implement nĩ tondũ ti ya mwene indo it does not belong to him ka or her koguo will ĩyo ĩforgetwo it does not exist ndĩathondeketwo kuma kĩambĩrĩria koguo nĩ wega mũndũ agĩthiĩ makinya ma kwambĩrĩria kwandĩka will akabaga confirm maũndũ maya mothe meho no ngĩthiĩ ũcemanie na will either yatigĩtwo kana yanengeretwo mũndũ fulani ũkarora maũndũ maya marĩho na nĩ ũndũ ũrĩkũ thĩinĩ wa maya ũngĩ invalidate will nĩgetha weherere nĩgetha wona mũndũ ndarĩ na maciria makinyanĩru mũndũ ũcio ndangĩandĩka will no igacharinjwo na rĩu maũndũ macio mothe no wega rĩu andũ no mathiĩ mathikĩrĩrie kinya mangĩingĩra thĩinĩ wa YouTube ya Kameme nĩ magũgĩkora maũndũ macio kuo na mũndũ no agĩthikĩrĩrie ahurũkĩte nĩgetha agĩcokerere asante wakiri tuhe namba namba yakwa ndĩcenjetie nĩ 0727 059 050 0727 059 050 na mũndũ no anyite ng'enda-inĩ no ngore kũrĩa Facebook ũngĩthiĩ wethe wakiri Anthony Wanyingĩ nĩ ũkũngora kũu no ngĩandĩka kĩũria gĩaku hau nĩ ngũgũcokeria asante sana nĩ ngatho mũno thank you asante